Gũkĩire gũtukire gũkũ ũguo mataũni-inĩ rĩ, mau ti maũndũ mageni. No rĩrĩa mamakora kũu nĩ maramarũrĩire maitho mũno na mararora matũ mao mũno tondũ matirĩ megereria atĩ ciana citũ no ikorwo ikinyĩte hau. No ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ ĩ tũkwenda gũikara tũmĩtie ngoro? Nĩ nginya hĩndĩ ĩ tũkwenda Ngai witũ tũkorwo tũraihanĩrĩirie nake? Rĩu ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, we ũngĩerirwo atĩ nĩ wĩrĩtwo ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, githĩ ona to ũkararie? Niĩ Wambũi wa Gĩthongo githĩ ndiragĩkwĩrire ndigona ndigũkuĩtĩra mũndũ wĩ kũnene. O ithuĩ oro haha mĩtambo-inĩ ĩno, o tabarĩra-inĩ ĩno ya gũthĩrĩrĩka rĩ, ma nĩ twakũinĩra karwĩmbo. Nĩ ũkehererio, nĩ ũkehererio. Ona nĩ tũgĩthiĩte makinya matano. Ona ndeto icio kweli no ciumĩte thĩinĩ wa meciria maku. Ona githĩ gũtirĩ angĩ magĩũkire nĩgetha makĩigĩrĩre ũhoro nĩgetha ũgĩũke wega ona makĩria. Ngũkũria atĩrĩrĩ, wanarũmbũiya kana waikarire ũmĩtie ngoro? O ũguo noguo andũ aya matũraga matũmagĩrwo anabii, magacoka makona ah, ũhoro ũcio oro naguo no twambe tũtigane naguo. Onawe ingĩkũria arĩa watũmĩirwo makwĩrire atĩa rĩ, na wakinyirie ho ũrĩa makwĩrire rĩ, ũkwanja wambe wambe ũrigwo rĩu acio nĩo ũrahe ũhoro wao? We no wĩkĩre ndeto cia mũgo wa kĩbirũ ũkĩaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, kareketio nĩ caitani? Ngũrie kĩũria kĩu. Na tondũ maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ ũrakĩona nĩ makĩhingire mau merirwo rĩ, ũrenda kuga atĩa? We githĩ ndũkĩrĩ ũrĩa ũrenda andũ aku makorwo magĩũka? Acio ũkĩendete mũno rĩ, magĩkũrutĩte kĩ? Nĩ marĩ ũndũ makwĩrĩte ũbataire gũkorwo ũgĩka atĩ nĩkĩo ndũgathiĩ gwĩkora maũndũ-inĩ ma mũthemba ta ũyũ? Nĩ ata rĩu ũtonete? Tondũ rĩrĩ, mwana ũngĩmĩthika kũna nĩ atĩa no ĩkaimĩra ĩkĩanagĩrĩra nĩ niĩ ma? Na mũndũ amenyagwo na ciĩko ciake. Nĩ irĩkũ ũkĩonete thutha ũyũ? Nĩ wa maitho ũkĩrĩ wa rũthiomi? Niĩ no nyende gũkorwo ngĩkũria kĩũria kĩu. Kwaria nĩ ũraria wega mũno, o ta ũrĩa ũraiga ndũngĩakĩra Baali kĩgongona ndũngĩcicinĩra magongo kĩrĩa gĩgwĩtwo ũbumba. No nĩ atĩrĩrĩ, ciĩko cia mũndũ nĩcio ithiaga ikiugaga. Kwaria nĩ waragia, ũtaũku wa ũguo ũraiga-rĩ, nĩguo ingĩenda kũmenya kana ũrĩ naguo, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Kana no Ngai ũthiĩte na mbere na kũraihĩrĩria. Tondũ ciĩko ciaku ciaiga nĩ ũmũraihĩrĩirie, onake araiga ona maũndũ mau ũraiga-rĩ, tondũ ũkĩrĩ kũnene mũno-rĩ, yeye hasikii. ona ndekũigua tondũ nĩ ũgĩtuĩte itua rĩa kũmũthenga kũra ume gwake we ũthiĩ ũgekage maũndũ maku. Rĩu tondũ nĩ twakĩrĩtwo tene rĩ, ona rĩu no tũkwĩrwo rĩ, tũkuga atĩa? Reke tũhinge kiumia na ciugo irĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma. Aroma nĩ ikũmi, mũhari nĩ wa 18 tũikũrũkie nginya mũhari wa 21. Romans chapter 10 verse 18 to 21. No rĩrĩ, nguga atĩrĩ, githĩ kũigua matianaigua? Hĩ, nĩmaiguĩte. Nĩ handĩke atĩrĩ, mũgambo wao nĩwahunjire thĩ yothe, ciugo ciao igĩgĩkinya o ituri cia kũrĩa guothe andũ matũũraga. Na ningĩ ngũria atĩrĩ, Aisiraeli-rĩ, githĩ matiamenyete ũguo? Atĩrĩ, o mbere nĩ Musa waigire ũũ, Nĩngamũiguithia ũiru nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ hatarĩ, rũrĩrĩ rwagĩte ũũgĩ-rĩ, nĩruo ngatũma mũrakarage nĩruo. Nake Isaia nĩomĩrĩirie mũno akiuga ũũ, Ndonirwo nĩ arĩa matanjaragia, ngĩkĩonekera arĩa matanjũragĩrĩria. No rĩrĩ, ha ũhoro wa andũ a Isiraeli-rĩ, akiuga atĩrĩ, Ndatindire mũthenya wothe ndambũrũkĩtie moko makwa kũrĩ kĩrĩndĩ kĩremi o kĩrĩa kĩa ngarari. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩkinyĩre mũndũ wothe ũraigua rũthiomi rũrũ ndĩraria. Ngayakayanio na ndundu cia ngucanio irĩ kuo na gũtirĩ ũtarona. Nĩ mũgũkayakayania na nĩ mũkũhurunjanio, na rũhuho nĩ rũkĩte rũkũmũhurutania wega biũ, tondũ wa gĩtũmi kĩu ndĩrakũrire mũthenya wa ira. Tiga kũria wĩhia waku wĩha. Maithe maku nĩ mehirie, no we wĩhĩtie maita 100 rĩa marĩa maithe maku mekire. Na mambire magĩtiga Ngai wao, magĩthiĩ kũrĩ ngai ng'eni. We ũthiĩte maita 100 ya kũrĩa mathiĩte. Mũndũ wĩ mairũ icio rĩrĩ, akĩũrĩra Ngai rĩrĩa Ngai aramũtambũrũkĩria moko day in day out. Mangĩiguana atĩa na rũthiomi na Ngai? Onawe wĩihũrĩrie ũtue cira. Rũrĩrĩ rwakwa, kĩrĩko kĩanyu na Ngai kĩarĩ kĩrĩkũ? Mũkwenda atĩa nginya hau twakinya?